he mutumia murata wakwa tukorwo nake oguku mucii tukona fellowship tukorwo twi nake na ni arangenirie muno na kira tumia ngenia ni riri ararota kiroto narota kiroto ri ararota muthuri wake agurite ngari njeru ikiri kiroto arota muthuri wake agurite ngari njeru na arota agurite nginya kara ona kare ona ya rendi arona muthuri wake na muthuri kinde mwite na agura ngari njeru ndamurite so arafu ri arona ngari wathite nayo iraringa kirori yaringa kirori na muthuri araku that was a dream hai riu nake mwana wake aramukora na tikiroto-ini muthenya aramuratiria my mom we hari wikara single aya muthenya uyu ngiri muthuri wake no kina ngari njeru o ya rendi kwira tucioka igakomakia igagukania ni kuri nightmares Frozen toka bodo gaziria no Frozen tukariganirwo Mia is a demon ketoke hau Mia is not just Mia is a nightmare Mia is a demon na Mia ni demon njuru muno to niyo nginya hinyagiriria andu haha niguo ndira murugo ngomete ndira hinyaria guthuri piu ndirageria gwita Frozen kuna godly dreams cia Ngai kuna demonic dreams na kuna sorrowful dreams iyo rota kurigana gwiciria Thangi muno mwiroreri wa Faruthi wa Live TV na karibu sana Reverend. Thank you. Na ndio ani andu marotaga muno ayo rona haha. Tio hati mundu tarotaga. Faruthi. Na umuthe tukugeria ndame kodo mwanagia mutitaura iroto ni tugutaura. Ni ta no wega. Ndame Faruthi no wega tukiambiriria na mahoya na nigetha turi foundation njega mahoya. Au tucoke tuthie kuma hau. Legi tuhoya. Mothe nituragutia ni turagucokeria ngatho ni tandu wotugi waku ni tandu magania maku we ndi twendete ndi twiciragia ndi turumbuyagia no tubangire muthenya wa mothe na gatwariria nigetha twariri muthamaki andu ya mara tuthikiria na gwitorora iguri iroto andu muthamaki mana rota makakomenya roto ici uri irauga no muthamaki ni tandu wega waku no tugi waku aya ni megutaukirwo roho waku hamwe na ithui atutungatire atuthamakire na twariri na njira nene tandu we no waragia kwitukirira roto na cioneki thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen. Amen. So iroto niki twambiriria hau Faruthi ri dikatana bakonjeria kwa guthoma mandiko Bodo wethini wa Ayubu 33 na Ayubu niwe Job na gatuika tukimera ni Job by the way tondu ni twerirwo tukagwetaga na githungu na at the same time na gikuyu twaje mwaru 14 Ayubu reka tuingire kwa Ayubu Ayubu aya katuingire thini wa kirekanio giakwa kia application kiamba kurehe advert so Ayubu cigana Ayubu 33 mwaru twaje 14 33 verse 14 verse 14 ikoiga atiri iroiga ni gukorwo Murungu ni aragia rimwe na njira imwe na ringi akaria na njira ingi ona gutuika mundu no wage gukurana tacokera hau Faruthi ati ni gukorwo Murungu ni aragia koguo gutiri mundu taragirio ni Ngai Faruthi ketwathiria hau we no waragirio ni njaragirio no mandiko mugatia wathi na mbere hau rimwe na njira imwe na ringi akaria na njira ingi koguo o mothe Faruthi Ngai no akwari na njira ino no huthire mwana wakwa muthenya no huthire muciari wakwa muthenya no huthire pasa muthenya no ajeri na kiroto no athina ria twina Faruthi ri ni gwetera Ngai na njira imwe tu Ngai ndahuthagira njira imwe tondu no tari na njira ino kana eno wengi no mandiko mugatia tariki hau aya ate ona gutuika mundu no age gukurana taze koguo na andu ingi matikuranaga na nikio matharora iroto he mutumia murata wakwa tukorwo nake oguku mucii tukona fellowship tukorwo twi nake na ni arangenirie muno na kira tumia ngenia ni riri ararota kiroto narota kiroto ri ararota muthuri wake agurite ngari njeru ikiri kiroto arota muthuri wake agurite ngari njeru na arota agurite nginya kara ona kare ona ya rendi arona muthuri wake na muthuri kinde mwite na agura ngari njeru ndamurite so arafu ri arona ngari wathite nayo iraringa kirori yaringa kirori na muthuri araku that was a dream hai riu nake mwana wake aramukora na tikiroto-ini muthenya aramuratiria my mom we hari wikara single aya
Ateke. We hari wikara singo. We hari wikara singo. Rugule ari gwatirira how is this? Odora riritie atia. So mwana tikiroto ine ndiko mukora mukora. Na amure hari wikara singo. Na kene korotete kiroto ate muthuru wake ki. Rukira kira mo makirie muthenya uyu ngiri. Muthuru wake no kina ngari njeru. O ya ready. Aya. Ore aramionete aroka nayo na ni aredi so ari gwatiriri mwathani kumbe ho ndorajira ni retigira ndaga kono yathi thabari to muthuri amukorire muratiriri ona toro uguo ngari no ni mundu ngidagurira ngai koguo ni ndiramutwarira meru no ngari ni ndune na haima na mugambo ngi hari gutwika singo mwara wake amukorogwo murwe hari wikara gutwika singo just that no nakene korote so in fact yate ndahatire kuhana ya makire no niri mwathani tando we no waragia aiko kwina mubango muru abaga muthuru wako nigetha gwe na ngari kana ringa na kirori kiundo na makiringana mwathani ndarega na muthino ucio ino me muthuru wake githio kinya meru no matugania na rori magitugana rori no tando mutumia ni ahoete tando akiroto kiria ri igithii kuringana ri to ndere ngari ni kare kakari kanini gakihota gucomoka so koguo mutumia ura tiga kiria kirateithire muthuru wake niki ni kiroto kiria aroti na thutha wa kurota arahota kuhoya ni igana umuthi mathina manoka ngai marire matiramenya mundu akarota akona muthuri akona ndu fulani taruma kire mutumia toragia nake arotire muthuru wake afutitwo wira na mathi arafutwo wira tando ni ahuthirie kiroto mekitero ngai ni aragia na njira ino na njira iri ingi tathoma verse 15 faruthi verse 15 ukiga atiriri rimwe akaragia kiroto-ini na kioneki-ini rimwe akaragia kiroto-ini na kioneki-ini giotuku so koguo iroto-ini na cioneki-ini na faruthi kioneki to nginya ukorokomete no wikare uguo na wajie kuona kioneki haha wajie kuona mbica tore mtu na TV wajie kuona ni ndirona aha mundu fulani na wajie kuona mundu maingi muno ona wajie nginya kuona kwao we ha mbica-ini ni kioneki urona na kiu kina message tareke tuone verse 15 ruga atia rimwe akaragia kiroto-ini na kioneki-ini giotuku riria andu mahitetwo ni toro munene mariuriri koguo ngai hindi atuhitetwo ni toro munene turiuriri ni aragia na gutiri mundu tarotaga ino ko mundu koje ni muhuta ndirota uriku ukatari ko ndiriganagirwo na to kuona kana kawaida kuriganirwo kaheri ugwati ungiriganwo ni kirio roti tuko kiri mundu we ha ni umuthi dinarota Oriku faruthi menya gwe stage cia gukoma inyanga ithano ndio gagucuthira na ni gutwira niki gituma mundu arote iroto njuru akoma muthenya ni twaje ngikoma muthenya ndidange hahuka ndiga ndorie wiki ngara ndore we ha niguo guthiaga ni ngikoma muthenya ndotaga iroto ta ngiri imwe na ni iroto ciothe cia bara ingi ni cia ngoma ndungimenya ni ta atia Era gore kyo ke jate. Ate cio ko ndajadi cipo ri agira. Muno muno. Muno. Ni na ri ndaka igi gukoma muthenya. Itu ni menya no turirwa. Ata thomira bazi kumira nato. Basikisi no igatiriri. No amaririe matu-ini mao na mamakie niguo makanie. No igwa. Ko na iroto ciukaga igakomakia. Ti tandu ngai na uru nawe aenda gukania. For example, tuge bangite guthia out na muthuru wene. Menya haria ndurariria mahaha katario maye kana ufagite guthia out na mutumia wene ona kana tiga uguo ni urihite nyumba ukariha nyumba haria muguthi gucamania ona ringi akiri vacation ni ufangite na ukariha ndasi ona ndege ukariha nginya ndege yukabuku ndege ringi na mobatha mukawa cio ri ukirihite so ngai angiona uguo mukawa ni urihite na murafatania guthii ku uria gwikikaga ni atia ngai no akurehere kiroto akumakie ona nginya gwita na ndege akumakie nigitho tige gwika uguo cokera rigi vacio faruthi atori horo arakorithie tanyitithanie ru verse 15 na 16 haya rimwe akaragia kiroto-ini na kioneki-ini giotuku riria andu mahitetwo ni toro munene mariuriri no amaririe matu-ini mao na amamakie niguo makani amakani so kwiroto cio kaiga kumakia igagukania ona ngikiona iyo sister akuite no ngirenda warahoke mahoya-ini ona ngikiona iyo brother akuite ni ona tigo uguo we ungikiroto thikitwo we muyorote ugithikwo ni higana mana rota magithikwo nginya mundu otega mathiko ati ndi mathiko makwa nginya mathiko maku na hindu nginya imwikurukie na ni mathiko maku
So koguo nĩ tũna atĩrĩrĩ Ngai no akorĩrie matũ-inĩ maku nĩgetha akũmakie nĩgetha agũkanie reke hau nĩgetha tũingĩrie iroto-inĩ harĩa hagĩrĩire. Haya tũthiĩ 17. Yes. Nĩguo agarũre mũndũ atige kũhĩtia na atigane na mwĩtĩo. That's it. Koguo Ngai no one nĩ ũretĩĩa kana nĩwahĩtia arehe kĩroto. Nginya mwĩtĩo. Ngai no one nĩ yambararia mũno kana nĩ ũretĩĩa mũno arehe kĩroto na kĩroto kĩu kĩra ndũgetĩye nĩgetha tunyihe wone Ngai ũtige kwĩona. So koguo twana barothi atĩrĩrĩ kũringana na macio Ngai nĩ aragia na kĩroto na iroto nĩ kĩ? Iroto nĩ mbica iria ciũkaga ũtukũ mahinda marĩa mũndũ akomete. Mbica iria ciũkaga ũtukũ mahinda marĩa akomete no cioneki-rĩ ciũkaga to nginya ũkorwo nĩ ũkomete. Ona ngo njikarĩte haha ũguo ona aya marathikĩrĩria haha makorwo makĩnjĩndorera na mone nginya kĩroto to nginya makorwo mũndũ ũcio nĩ akomete. So icio nĩ cioneki na barothi tugaga atĩrĩrĩ iroto nĩ mĩthemba ĩtatũ. Iroto nĩ mĩthemba ĩtatũ. Hena kĩroto kĩrĩa kiumanĩte na kwĩ Ngai. Iroto cia Ngai nginya ingĩ cikorwo ci prophetic dreams ingĩ cia Ngai cia gũkũmĩrĩria ingĩ cia Ngai tano no korwo ũrĩtwo nĩ hinya kana okorwo family mũthuri na mũthuri ta mũgũtigana nake nginya korwo he kĩroto akorwo nĩ mũtigũtigana akorwo nĩ mũthuri ũcio no waku ta rĩu kwĩ andũ matau mekũnjũria mũhunjia mũthuri ũyũ no wakwa. Ngai no akũhe kĩroto gĩa gũkorwo nĩ mũthuri ũcio no waku. So koguo kwĩna iroto cia Ngai kĩu nĩkĩo kĩroto kĩa mbere iroto cia Ngai no barothi tugathiĩ no iroto cia Ngai rĩ nĩ igayanĩtio nĩ tondũ nĩ kũrĩ iroto direct ndarota nĩ barothi ndĩrona nĩ barothi ndĩrona ndarota nĩ mũtĩ ũragwa nĩ mũtĩ ũragwa no menye barothi no nyone mũtĩ kĩmũtĩ kĩnene gĩkĩgwa Ngai anyonie kwĩ mũtongoria ũrakua tondũ mĩtĩ ĩrũgamagĩrĩra leaders kwĩ mĩtĩ ĩrũgamagĩrĩra maciaro tondũ no nyone gwitũ mũciĩ kwĩna mũtĩ mwega ũrurĩte wega tũrarĩa matunda Ngai akorwo ĩtwonie tũkũ enjoy harvest na nĩ tũgũtherema no ũngĩkona mũtĩ mũnene ũkĩgwa ririkana mũndũ ta Nebuchadnezzar onekire mũtĩ mũnene mũno ngoro hena atongoria megũkua kana hena atongoria mekũndimũtũ. So koguo mũtĩ ũrĩa he ũndũ ũranyonia no he mũtĩ ingĩona ndona mũtĩ nĩ mũtĩ ndona mũtĩ nĩ mũtĩ ndona nĩ nyũmba ĩragwa ndona nĩ bomu ĩraripuka taũni nĩ bomu ĩraripuka taũni. So those are direct dreams. No ingĩ cikorwo ci complex cina maũndũ matukanĩte ũrĩ barabara-inĩ mũbarabara-inĩ watũkana nyina wa ng'ania mathiko mũthiraji. Those are complex dreams na basi ona cikoragwo na kĩ na nĩ kũrĩ nightmares barothi ntoga mũndũ ageciria ĩrĩ kĩroto. So koguo icio nĩ cia Ngai but now we have demonic dreams. Thĩinĩ wa demonic dreams rĩ nĩkĩo kwĩna nightmares. Ũguo nightmare nĩ part of demonic dreams. No barothi ndũkariganĩrwo Mare is a demon. Ketoke hau. Mare is not just Mare. Ise ndumu nightmare. Mare is a demon. Na Mare nĩ ndaimono njũru mũno tondũ nĩyo nginya hinyagĩrĩria andũ haha. Nĩguo andũ arĩa marauga ngomete ndĩrahinyĩrĩria gĩthũri piũ ndĩrageria gwĩta barothi hĩndĩ ũrĩtĩka ũriuga barothi no kũgurumuka. So those are nightmares. Tũmĩtaga maroho jinamizi na nĩ moru mũno no makohinyĩrĩria ũguo ũremwo nĩ kũhuhia no makohinyĩrĩria ũguo nginya manyite moko maku tondũ nĩ ndaimono ici ikoraga andũ. So nĩ kũrĩ those demonic dreams kana nightmares ta icio ona toro ũguo nĩ kũrĩ maroho mangĩ mokaga ũtukũ ũkona nginya na tũrĩcũthirie barothi mokaga gũkoma na andũ. Ndemea debate ĩrĩa ngo Facebook atĩ gũtirĩ maroho ta maya ona nginya hũthĩra mũndũ erega na agĩũkĩrĩrwo ona na gatũmagĩrwo tũ clip tondũ mwene ndĩrutanaga ũhoro ũcio rĩ ngĩikĩrio hoca atĩ mũhunjia ona gũtirĩ indo ta icio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa njĩra gũtirĩ rĩ mathata mangĩ merĩ rĩ ngũndiraga na andũ atandatũ marakomwo nao nĩ maroho macio rĩu ngĩkĩrigwo ya marakomwo nao nĩ maroho maya rĩ mauma kũ na gũtirĩ rĩu koguo he maroho macio ũkaga ũtukũ magakũnyita ũkona makũnyita kĩa hinya. So those are demonic dreams na nĩ njũru mũno ona toro ũguo barothi ũngĩkorwo ta ũtengeretio nĩ njogu kĩu nĩ kĩroto but it's a demonic dream ciragwĩka atĩ ona toro ũguo ũkarota kana gaku gagĩkũhũra na nĩ kana gaku ũrageria ũkanyita kagĩte hinya ũkarigwo nĩkĩ na nĩ kana gaku. Those are demonic dreams but still nĩ kũrĩ sorrow is dreams. Sorrow is dreams nĩ ngwĩciria barothi tarĩu barothi reke njuge haha hatingĩ andũ makwendete tarĩu haha tũranjire kuga ũhoro wa kũiguithania andũ rĩ tondũ nĩ njũĩ ndũngĩa message wamũkĩrĩte ona ndũigua makĩũria haha korwo ndĩrenda kũiguithania ona barothi. So ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũngĩciria ũhoro wa mũndũ nĩ ũkũmuona kĩroto-inĩ tũingĩciria barothi atĩ tarĩu ithuĩ tũgĩa show nawe haha ingĩciria ũhoro wa show rĩ gwĩ kĩroto tũgĩka show haha nĩ ma
na nä kä buku rä wete thä inä å kohore ithano må harå ithatå o ingä wa ndeto rä å tå waga må ndå arote ona må komå gä cogothana na må ndå fulani å rote na må ndå å cio ti atä kwä na ndå mä rä ngä enda gå kone aca no to må cogothanä te na må ndå å cio ona må ndå momanete nake rä å gä kä rota kå ragä te no to rä å ngä ona ndege ä gwä te tv-inä nä å rote ndege ä gwä te ona kana wä rore movie ici njå ru cia guoya wanjä kå rota rä u gä thecwo na kahiå no tandå å ronire movie ya gå thecana na kahiå na kwa nä wekaga nä kå gweta tå cuite hatirä ndona theka no na hau ha gwä ciria må ndå no wä cirie må ndå å rote nake atå wä ciragie he message å raheo ä rä kå na still no arehwo utekå mwä ciria nä ga tuge atä rä rä kwä na godly dreams cia ngai kwä na demonic dreams na kwä na sorrowful dreams iria å rota kå ringana na gwä ciria wä ciria må ndå kana kå rota na wä ra å rä a rutaga tarä bå rå no å rute å thiä te kwä handå testimony tandå nä ithiä å testimony å rote ona ena testimony kwanja ä ngå hahå re arä testimony koguo no wega tå menye å guo icio nä irotå mä themba cigana ä tatå bũrũri nä getha tå teithie må ndå wothe wä haha nä getha ahote gå taå ra kä roto rä tå gire å tanataå ra kä roto na å nä å ndå wa bata må no he maå ndå batiä kå rora thä inä wa kä roto gä othe gä oka nä getha å hote gå taå ra he maå ndå batiä kå rora na bũrũri ndä nyambe hutie maå ndå macio na njä ra ndiku nä maå ndå marä kå batiä kå rora å tanataå ra kä roto gä othe gä oka å batiä kå rora kä ndå kä mbere bũrũri å batiä kå rora nä location of the dream harä a warotera wä ha kä roto-inä wä ha wä ona wä ha å kå rotaga wä nyå mba kana wä bara reke tå ke haha for example bũrũri ndanjä kå rota ndä cukuru na we må tumä wä na ciana cigana ithano njä ra primary wathiä gwä ka atä wanyiha atä ici nao kuonania atä rä kå u nä kå ndå waumire na kä rä a kä ratå wone wä cukuru rä nä kå ndå waumire so ä ronania that's backwardness kuonania thä ya kä roho rä we å kä ne wä cukuru koguo ndå kinyä te kå hika ndå kinyä te kå ruta wä ra koguo no wä kore mawä ra maku magä coka na thutha no wä kore tendo kå heo gwä coka na thutha tondå location ya dream ä yo rä ä rakuonia wä cukuru school iyo hau rako for example like tu ndona ngeka kegerio kana back in the village kana gecagi kana oneka tigo nguo ona gebe gecagi ko riu ni kurangangana waje wena tukuo turia twa tene na ngui icio no atiganie nacio corona ni atia ugu no corona ni atia corona ni atia one satan ya gucoka na thutha tusa ne iroto cironania roho wa gucoka na thutha piu to na ku turotagai na kuu gicagi na kuu cukuru ithaitha gĩgũtha wiki itarotete ndĩ cukuru ona wiki ĩno ngĩrotete ndĩ high school no bũrũri tũmbe tũtiganĩrie atĩrĩrĩ no ũrote ũgĩka kĩgerio those are tests of life nä test iria tå hä tå kagä ra å gå må tå rå-inä å ngä rota å gä ka kä gerio na nä wega still tå rore rä rä harä a tå kugä te iroto cia maå ndå marä a marahanä ka rä kä geranio no kä anä rä rwo gä a KCSE å rote wä kuo gä ka kä geranio ndå kaigä atä rä u ringia atä pasta hau nä backwardness cio naho nä kä geranio onia gä kä anä rä rwo nä mangoha warota å guo ngai marũri coka tuge bũrũri atĩrĩrĩ no wĩ one mũgũnda ũmenye mũgũnda rĩ nĩ ũrũgamagĩra ngoro ya mũndũ rĩngĩ nĩ kũrĩ ũrarĩma rĩngĩ ngai nĩ enda ũkuonia atĩrĩrĩ hena mũndũ ũbatiĩ gwĩbũtia ngoro yaku nĩkĩo ũrona ũkĩrutaria mũgũnda-inĩ hena mũndũ ũkuĩte ũbatiĩ kũrekereria matige gũthumbũra ũgĩe ne mũgũnda-inĩ na ndũkariganĩrwo siri mũgũnda no wone mũgũnda na ngai akorwo ũkoniĩ ũtungata ũrĩa ũtungataga to marĩkũ mũgĩte twĩ mũgũnda wa Kristo akonio nĩ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũratungata na ndũkariganĩrwo toro ũguo no wone mũgũnda ngai akorwo kwa rigũ rĩ kĩhiko gĩaku tondũ Solomon akĩrigwo rĩ mwenda wake rĩ amũringithanagia na mũgũnda na toro ũguo akauga tiga ũguo mũgũnda ũcio na gĩthima thĩiniĩ na akauga ta ũguo nĩ gũthiĩ kũrĩa matunda ma mũgũ so aringithania mũgũnda nao bũrũri no ũrote wĩ ndege-inĩ especially intercessors intercessors rĩ no marote me ndege ici cia mbara andũ arĩa maintercedaga mũno no marote na ndege cia mbara ti kuga atĩ nĩ ndege ĩyo atĩ ndege ũronio wĩ intercessor na wĩ mbara-inĩ no ũrote ũguo no ũrote wĩ ngari-inĩ na ngari no ũgomagĩra ũtungata na nĩ gũkũringa ngari ĩrĩa nĩ ũratwara kana nĩ gũkuo ũrakuo tondũ ĩkorwo nĩ gũkuo ũrakuo rĩ ngai no ũkorwo nĩ igũrũ rĩ kanitha wanyu tondũ ngari ĩrĩa nĩ ũrũgamagĩra ministry na no ũrũgamĩre kanitha na toro ũguo ngai no ngorwo kuonia atĩrĩrĩ for example no ũrakua andũ
gwetaro he mutumia mora hori thi manjira tiri arotire na Nissan na Nissan ile yari akuite andu thini wa Nissan ile na tonera kuondo na Nissan ile arambatora handu fulani no ngari irathundikira njira ko na bond colony aroni thini wake ena ministry akone atumia akuite ri ena ministry atumia nikero na akuite atumia na aramaruta from one level to another from one glory to another nikero na maundu maria so ni gukuriga ureona wiha wi ndege-ini ri wi nyumba-ini tawro still nyumba no nginya menye nyumba iyo niki nyumba no ikokari horo wa family yanyu to muri nyumba emwe so koguo no ne nyumba ngikorwo akori gori family yanyu no ne we bedroom ngikorwo akori gori kihiko giaku no na we kitchen ngikorwo arakoreria ministry ito the service to kitchen ni kuruga ntado go serve ngikorwo akoreria utungata uri uratungata service iri na koguo location matters a lot ndarota kiroto ndiha ni gutengeraga abotigi na horo ucio ndiha hau kiwanja-ini ni hande so kiroto giothe we uratwirorera warotari aboy urie ndarota ndiha because location speaks a lot kana we Nairobi kana ndarota de Nigeria kana ndarota de America wambe ufuti kurora ndarota kiroto kiu nie nyumaha sio ni godo wa bere farodi location is very important so number 2 ndo suge farodi higo sio the kiroto ri no ginyorore na he ndi to hutiti hana na ndo makiuria muno no ginyorore kiroto kiu ri what is the feeling what is the mood of that dream yes mood ndo wakere ni mood wa kiroto kiu ni kiroto kiu nego kana gukenaga for example no ndote hetwa mwana farodi ko he mwana ti uru taru we no ndote hetwa mwana kanaga wena kana kanini na kiroto-ini roka kanaga kane gakwa so kana kare yari no gakwa kirugamira kado positive na kido negative number 1 mwana ri umenya okane responsibility gi kuge no ko kwari etiriri wira kuri urutaga ri ni kuhoya responsibility gi kwi maundu kwihokerwo ni kirona no anyita mwana toro uguo ngino kore kura tiri kuna new beginning eguka ni kiorona we mwenyewe wina ki no ndo rathi na mbere so no kindu kia mbere ni mood ni ndirakeni ni mwana uria to no wone ni guforce ora force kana no mutumia no ne akegia mwana na ndarenda mwana uria mood ya dream ni onagio hoitha ni godly kana ni demonic to ni kore ciana cia kiroho kore ciana cia kiroho farodi especially iconic kore toge kombo tuko kwe marhombara ka okoma nawe no rote to mutumia toragia nake kore toge kumona kene maroho na rautakigia mwana na rautakigia mwana araukirira kora gitanda na nima ena maina thaka gitanda-ini na mwana so that was a demonic dream so ucio ni mwana wa kiroho na Frodi gwisia no arehete assistant na kerio uri andu magiaga nda cia kiroho na ndirecire hindi mwe ni turi aria nake tukorwo tu nake ha tucokie ciuria cia andu cia maroho macio ndika niko ihutanitie na topic tugakaba ya masturbation yeni Frodi kiutanitie muno masturbation akire demonic tutikona ndoe masturbation hinyore no oyagwo ugathi guthondeka maroho ukikinya mundu muhiku na tiga muthuri hau agathie kiria that's a spirit I know no koja pastor ni addiction ni gukuonia herevo addiction yekinyaga igathi revo ngoma kahuthira addiction iyo undu wothe wera mwana gu control addiction irahoneki that's not God ndikikiarehe so na tuga Frodi either ko ratogorio ni ngai kana ko ni roho rwa gutogorie hatiri ka mundu aha gatagathini hatiri ni turo ni saidi ni ka saidi ni wengi na tukona Frodi especially take gothe kina ni gukuania icon arota iroto ici tuge hema roho mara koma nawe umenye ni kugia nda ya kiroho no agia nda ya kiroho ri kiria wikaga ni komene ko ni hikite umena muthuri waku kana mutumia waku nduramwenda ko you don't have desire tamaa ya muthuri na mutumia ni waga na nikiugwa mundu ekure nini muthuri wakwa ndio na kindu ni okaga ageria kuhutia uguo ni ndigi tigi gwakiria na athi hau athakona neka mwana haha bara akuhete gari na go no nyumba gukende na feelings ya muthuri tad ungigio ni maroho maya iroto ici no urote wina mwana wa kiroho na ungirote na mwana wa kiroho Frodi no stukire the yake mwiri urangangana kugia mwanaka
urang'ang'ana kugia mwana ukarema ni ndo kugia mwana no mwana cio ndungigia ni tando already kiroto kire ni gikuhire thi ya kiroho ndukagie mwana na ndukagie no farothi muturire life is spiritual this life is spiritual mundu mothe mahanikaga physically mamba kuhanika spiritual so ungioho thi ya kiroho thi ya tukira nguo cia bara na thi ya kiroho maroho maiko atakiri mona wena nguo cia bara thi ya kiroho farothi ungikorwo ndurugamite no thingu wonekaga wi njega. These dreams ko hata korota iroto we njega nikirato na ucio ni roho ucio no rithio kana uroni yote riri ndurugamite no thingu so he na maundu macio meguka ko no nginya tore what is the mood of that dream dream with the ne ndakarite ni genete mwana ucio ri ni ngenirie iricio tukuriaga ri ni ngukenagire iricio ndikana heno irio kuria irio kuriga taruge ko ne nyendete ngima tauha ngaka hena mujaruo no uratakire ngima Sina kana thamaki taro bũrũri nyendete mĩanga na wangora nginya ngĩrĩa mĩanga haha nĩ nyendete mĩanga biũ nĩ irio cia Mũgĩkũyũ na mwathani rogocũ na nĩ nyendete cabaci na rĩu no ndote ũmũthĩ ngĩrĩa mĩanga you get now no gatũnyite atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ gwĩcirĩtie no he irio ũngĩrota wone ũraboca kũrĩa irio irio ciothe uraboco kuria that's a demonic dream wahata kurota ni goboco uraboco urarehe irio cia hinya urarithio thakame kia hinya ona torugo mwe kundu muraria igitheri muno na ndugire githeri kiogomagira njuku kundu muraria githeri muno muraria githeri muno we mundu ucukanaga muno wahata ngoro gika maundu macio ndona muborithi ukora kuria mlango kumbeta kwa Alice Joe ajira kendete cabaci muno andu cabaci tuko turi ingi so koguo no yakora the mood of that dream kana kiroto kiu nige gukenirie taru hera marota makiugiriria ukaruta ugiririe so obvious that's a dream but it's a demonic dream taru kiroto kia Ngai ndungiugiriria ni kunye he kiroto ndu ukomaga taru kaingi ngicererwo ni gukoma ri he kiroto rotaga kwanje ukona toro muingire ona toro uria uigagirira orotete ngirigirira ndotete thiini wa ndagika ta 5 cia mbere rota kiroto ya kuwagura hahukaga makite muno taru bũrũri ni gukona tumitaga alpha stage ri ni ria waigirira uguo ndunyitetwo biũ ni ria ukoma ndunyitetwo biũ iyo ni ti undu mwe na delta stage ni hari korwo deep sleep ĩrĩa ũkomaga piũ nĩ ho mũndũ no ta kiroto nginya atĩ no umenja ũcoke na ũcoke wacoka gũkoma rĩ ũgĩtwarithie na mbere. By the way ni kuri kaundu kau tondu he mundu ranjiria arota kiroto giacoka giathie na mbere ndagwithia goguo agitirari kiroto kiega ndiramwira aca we no wanga wina gathina ungihota atirota kiroto wokira umenje coke uthie na mbere ni kuri ini barothire mundu ni arotaga nginya kauma nja na agacoka o haria gutigitheirie ma o hau na hindi urutite mawira nako ona ko uruta mawira ithaa rimwe ugacoka ugatwarithirio hau ninyo na tatari nomo ndaneka uguo no ngona gatita guo guthire acha undu ucio wikuo so angitoru for example ni tariri aria toragia na thiomi muno ri ungimenya kuri na thiomi ri ndeka cia mbere 5 cia kuri na thiomi cia mbere 5 aba gwicuka cia mbere 5 ugire na thiomi ela shala la especially tisia mahoya thiomi cia mahoya na he cia gutaurwo ici cia gutaurwo ici cia mbere aiko ire urai na mwanake kona muthiru wa mbere kona waba kwiyuga ati naira twacuka barothi muno ici ni ndeka cia mbere 5 so watokora nginya kiroto-inĩ ukirota ukamba kurota ukamba kwahauro no menya barothi ni gukuonia iroto ni urotaga nigetha onio ndi mbare kurarwa tondu iroto ni kuonagia urarwa mbare hana atia aiko ni mbara ya family urirotaga maundu mahutanitie na family aiko ni mbara cia kirohoro na urahoro na maroho ma njini watakurota wi mbirira-ini watakurotaga ugeitwo watakurota nginya ukigiririo ni tuhi tunini tukurenda gukira haha ni tuhi tunini na hindi uthiete wira uratonga ngire so kuringanaga urahura na mbara iriku ya kiroho mbara urahura na kiroho ya kiroho ri ni determinaga kiroto kirio kurota so ni kuringana maundu maria kurota na nitugucuthia undu ucio na njira ndiku muno so bũrũri nigetha tuone undu ngiri koguo tuona undu wa kere ni undu wa mbere ni location undu wa kere ni mood of that dream undu wa gatatu ni action of that dream ni kio gwikaga yes
kiroto-ini kiu gwikaga atia ni kurumo kuri magai ni gutengeraga ri kana mubira kuhuraga no meno tukihura mubira ngai akorwo kore you need to be focused to your goal, you need to be focused to your destiny, or you need to balance, or you need connection, or you need teamwork. Ita mubira ndungithie kuingeria kiria ngoro wike so no urote ukihura mubira ngai akorwo kore atira koni atiriri ni urabatara connections ni getho hote ukinyira haria kuingeria ngoro yaku. You need those connections ngai akwareri na njira iyo so koguo ni kuraringana kiroto giki urarota ri ni atia gwikaga kiroto-ini. Kwe andu marota magitengera no kora ngai rako ni horo ihenya ria faith no ngai rako ni horo perseverance for example no ndote ngitwarithia maithikiri futhi gutwarithia maithikiri you need balancing no nginya balance ni ngai rako ratiriri mutoro waku ndwina balance no rote one ukigwa na maithikiri ngira ko you need balance like ndura balance wira na kihiko like ndura balance ministry na family nikiro no kigwa na maithikiri no nginya maithikiri ucocerire ona ni atiriri Yesu wina kio mawiri-ini maku kana kundu acocera no ndirathie ana kora ngicocera no ndirathie ukorio handu hamwe no ucocerire ibarothi wengai ona kia ndota ngira ngiumbuka ukarigwo thi hinya uyu wa kumbuka urutire ku bende bũrũri no indo cia kumbuka and he mundu ngera njũru kiroto giki indo cia kumbuka ti kuwa indo cia kumbuka tene njũru asa indo cia kumbuka ri ni tofauti hena kiroto gĩa kumbuka akionania divine protection tondu ni bũrũri ndanakongerwo indo cia kumbuka muno ni ndi haha uguo tondu ndanona ndengeretio ngona ndaingonyitwo ngona mama ru no ni kiroto-ini ngamenya reke ndengerie tuma ndakinya haria no ngumbuka ru he handu nginyaga ma ngona manyumbukite mangĩ ngakena ndiguru mundu akenaga iguru ukona nginya ndurakinyirika uthiite muno so that's divine protection etandu thura gutengeria no ndira gukinyira iria njuru barothi wina riuriro ni wina riuriro ningiri koronagia atiriri mariko mugite ari othe metagira mwathani mariumbukaga na mathagu ta nderi this now so no na then one revelation 2 mutumia uria wari na ndari iyo uria waciaraga kana karia kendakoragwo ni ndamathia kendakorio ni ndamathia ni gethe atia koyo kahitho thini wa throne-ini ri mariko mugite atia mariko mugite ahirwo mathagu ma ndari akianjia kumbuka akianjia kuonania atiriri no urote ukiumbuka itaru nginya ngai weke akiaria ri augira eraga ciana ciciri atiri amakuira na mathagu ta ndari so kumbuka ri tikugwa tene demonic tigio gia kumbuka demonic kire gia kumbuka demonic ri nikire umbukaga ugathie kwaringa wa thitima ukombuka ugathie kwaringa kimuti ukombuka ugathie kagwa mai-ini so kiu kironania he maroho maragutoria no haromboka nginya kaenjoyaga nginya atukaina magiriro uguo that one is a ramaanisha divine protection ngai ni arakugitira nikio urarota nginya ukiumbuka uguo so koguo no nginya uretiriri kiroto-ini nikio gwikaga ni kumbukaga ni kwario kwaragia kana ni bara ukorwaga itho no urote ukirwa bara na no urote ukirwa bara na your brother mundu ona akiuga ati ni arotete ngituikania kuri matu-ini na kundu kwina thayu muno ndona mundu andika uguo that's a higher level in fact mundu wothe urotaga athiite na iguru muno mundu ucio ngerora muno no anjie kuhuthirwo na wira na mwana wa prophecies to korona ni atiriri ni arambata na iguru muno koguo ni arona kuria andu arengi matarona na mudi no igwa kundu kuma na thayu ni kwega iyo ni njega muno ni wega anyita hau na mundu ta ucio ri kire gituma tuone nderi ungiona nderi ri irugamire na ministry ya prophecy muno ri to nderi no me ona muno kundu kunene muno koguo ucio mundu rohota kuona muno kana kuona na iguru muno that's a positive dream muno yes na by the way gabarothi ni muri iroto ciuritio haha nginya ndi arigwo guthomera kiriku ndige kiriku no cite hati nginya na arotete na nie no ngwiciria ni icio cia gwiciria horo wa mundu muno ungiona uguo toko cite hati ni agorete muno cite hati ungeiga I fly too much in dream ogega he ugegwona thia kiuga ati arotaga na thuri ene acio ti athuri ene by the way he maroho tutaga ati impersonificating spirit maroho mehananagia no uke kiroho kia hanine barothi wone ukisete barothi na ti barothi aza ni kiroho kire hanine barothi wone ciane barothi tu umenyeru we mwenyewe wohothe ya kiroho ya kimuriri watokaga mundu ta ucio yes
so gogo no one muthuru wene siri muthuru wene but ni rohore hanani na muthuru ucio ukorwo we mwenyewe ri oroho kihiko itho ko muhiku kihiko kigena thina okondo ni muhiku ri ukore kihiko kigena problem ongeroiga Farundi ni ndotaga maita maingi ngihoera kana gakwite gakariku ndie kana gakariku kana roga kana gakari by the way tarugu ko wena miri tarugu guhengera kana Farundi nani ni mwenye nigetha menye ngai ni akandeithia kuhogera andu makahona ri ndanjire ko rangi nyoroto-ini nginya andu matarathie marathie kabisa ngethie korota na hujia nene muno tuna ministry-ini kabisa na hindio nigo ndamenye kumbe ngene aje tondu uyu kwiko kuna ministry thiini waku no kore nginya kiroto kihera andu tongeira kore thiini waku ni kore ministry yo ya kuhera andu aroru na makahona yes he mundu arota na city council ndai na biashara Farundi tikira tukio nekiru muno no yakomenya atiri city council mekaga atia maita maingi mahakikishaga nego wathera no goko nego wathera gwatherio kundu kuu nginya magathie kiria ucio no mundu ngihokerwo nginya utungata no korwo githerie nginya maundu maingi uguo no korwo kihokerwo uguo so tikira tukioru we urarota uguo asa andu acio magitutherageria goko ucio ni mundu ungihokerwo nginya kwao okorwo kwina maundu moru angiefutia kundu kuu na kwa kindu kiria kioru ni giafuta ucio kindu tungata. Please Farundi, uliza niliota msichana najua akiniambia ako na mimba ya mume wangu na mara mingi na watanga na huyo msichana. Farundi ni wega komenya atiriri number 1 no ndote kiroto undu wiho kana undu guka. Number 2 no ndote kiroto tondu ekorwo neko aneciria muthuri wake tuge ndeciria muthuri asa muthuri wakwa ndete na muiritu menake ndugu no urote nginya gitenda tondu ni ramuiciria uguo na toro uguo no urote undu ucio eza njira ngaire ndogo ni atirire hoera undu ucio ndukahanike no uke reke muthuri waku no korwo na affairs ta icio no undu ucio hanike na toro uguo kiroto kiu no urote uguo ngoma ko arahe kindu kiria muhingicane na muthuri ini ukingoma ino ni bara akiroho na ngoma renda muhingicane na muthuri akoni muthuri waku ahirite muritu ngenda na tie atirire ko ni onyo ini that's it urero wiki atia so no korwo ni warning ucio no hanike haria tugire tukiambiriria warning yes no korwo kiro hoera muthuri waku hena handu haroneka hangi ko nduriku no korwo ndu ucio kiro atiriri ni bara ya kiroho he maroho mara ukuhura muhingicane na muthuri na toro uguo no wegorore muno aikoni korto gisire muthuri waku na mwiritu ucio no urote uguo. Okay, yes, I'm a youth leader niliota tumerara wote church during a seminar. That's a spiritual saraba. Ona ni kiroho kenyu ri mutigetigera ukoma na nona mweki youth seminar ko gitwiria muno gira kwira atiriri mutigetikire aiko for example youth seminar muthirire maita maingi youth seminar kwa maruto wa relationships mwemenyera mutikagwa magirinde ma maundu ma relationship tagereire mukona mukomete rege kiroho. Okay, yes, mimi naotanga nikisalimia president na by the heart wana rotani mundu akona aike ndi mugeithia ni ikari atia if akoragwo ari president kana atia Farundi tugo ndogo wafata toroga thini wa dream ri ni andorona na thini wa kiroto giaku the people you see in your dream matters a lot agitino kona ndora maiyaga wimenyerete andu kiroho nikyo kera kumathutha no itora orotaga na andu anene the spirit of greatness we no ni gwatuka mundu munene for example aikoragithia president ri ucio no that's a leader so kuna ni thini waku ri there is a spirit of leadership yeah aiko we muinire na thini waku ni kore ministry ya uinire watokoro ukekati aiko we mutangathi watokoro kigeithania na Farundi regeira konia ministry no wekorwo gitangatha muthenya umwe. Okay, yes, kurota ukiruta wira ama kutembea tu ukifanya kazi tofauti, hiyo ni nini? Ora wewe uriko kurota ukiruta wira ama kutembea tu ukifanya kazi tofauti. Yes, tando Farundi ri ni gukuringana wira uriko to no ngoro ni kuri madirarema eko ni kuri madirarema ri kiko manisha tofauti muno na iko ndorota for example kindu nduta wira office na ndio tugiruta wira office no koro ko declaration gire na kuonia rege kore na bare rari ho gira ko no guthire bena kuruta wira but still no koro ni how faithful you are kuringana ni how raruta wira tando iko ni mugunda ni meaning tofauti na iko maybe ni office ni meaning tofauti kuringana ndirarota ngiruta wira ri he mundu uria kiuria haha na tuma ndicirie ni kuri iroto urotaga na gigacokio o kiroto-ini still tutaru he mundu mimi niliota my daughter ananyolewa na the following day nikaota akiwa ameshukwa. What's the meaning of that? By the tugaga atiriri ungirota kiroto mutumia kinju
kana mundu akenjwo iyo ni attack ya meciria na meja kuri andu marota makenjwo ugiukera ucio no ko ni wenjetwo na ikoro mutumia ni muhiku arote akenjwo iyo ni attack ya muthuri wake oera muthuri no kiongo ta no kiongo so ni kiongo kenjwo no ngiono kenjwo ni attack ya mathomo aikoro no mwana waku akenjwo muhoere mathomo make saitenda ka attack mathomo make ni kirona ni mutwe wake juiri irenjwo acoka ni ngerota akiohu yes ecio kiriri wake yes oguo rona juiri kiho kiu ni kioho kia meciria bado icio ni dreams hanaine cio ni bara kiroho iguri mwana wake yes we ciuria ni nyingi muno makiria cirona icio ikuruka haha iroto iria ihaha twina wira munene muno makiria ndika tombe tucicokia o tugithiaga na mbere ka tucuthirerie fact wengi after haria tukurorete tuiga location yes mood then tucoka tuga action area then tucoka ando rona aikoro na president wala ndiragia point imwe ugatoma cigana ona nigetha matuko mutiro mitagia tu matita oraga mugato henia amene gobugaga ate mutita oraga gutiri kiro tutarataura ndiragia point imwe haha tugathoma igiri naona gitiracokio na ndukoria igiri turi woria na woria kingina ni wenda tucokia ciothe na andu reme hane igi turi andu 400 thaa ici marerorera oh my god oguo ri tungituika mundu akuria igiri iroto 800 tukarikia ri imagine oguo mundu agetekira akuria kimwe ati ciga tugeka ati so follow the kehuti hari andu nigetha ru uthomere cigana ona koguo no urote na president ufati kora mundu ucio karestarese kia mundu ucio ni riku nikiekaga okone president ri ni leader ni mutongoria so kora ni thini waku ri kwina leadership kabisa no mutwaranaga na president yo kabisa na still no kokenete there is a greatness kwina greatness thini waku to ni mundu munene no koro we mwenyewe thini waku ri kwina onene urioko kuonekana nikirona so no girota no urote we na ini no urote we na andu angi ginya auria mufira ngena kuria mundu ucio reka atia koguo mundu ucio kona ni greatness level ya mundu ucio rora level mundu ucio for example no town ni mwenyewe ri mujenya ona hedio ria kimwe kwanja no ni atumire ndi mwende kiro tupiga atumire ginya ndi mwende ndona hingo cio kiro twinete nake tunake karibu ni kirathi na mbere in fact kuhinde ginya twathi nake anyona ginya guku gwako niko kurugagirwo tugagira haha tusafagira haria that's ministry that's service so nagia kijira ru there's a greatness that is in you na kuma hede ogeje kudisaya maundu macio muno on recently by the hede geje rire ngai akinyoni na andu angi ndakunengere andu so no one adora we nao wonio we mwenyewe wahana atia na level yako ni riku yes wow so to this yule hani nomera cigana ona ri what about doing exams or practical in an exam na pen inapotea so follow the ogeka kile tugire tests ya muturire to me ni test ureka ni issue rahitukira cia muturire no ngiona karamu karora ri corona ni atiri omenya number 1 that's delay kangiora ri kindu kuri kigerio kiu so no okore modo mare na no wega muno korora aiko kuma na project uma nayo kana kuma wira uguthia naguo no okore wira ucio ukigena na confusion kana kwa na guthia na mbere tando ona ni riri kwagena na delay na ndona hituka kigerio kiu so no okore ugi feel kindu kire kia humbere yaku yes I once had a dream dining with President Uhuru of here in UK makirianira yes only greatness greatness that's greatness I dreamt with the president giving me money but some women were following me tikira tukiro faruthi nigo kuringana tando iko ni mundu wendete utongoria kana mundu wendete maundu ma uciaca no urote uguo but still ungirota iko ni kore tukihawagia kuririkane no one ukihewa mbeca is a sign of ngai ni ukuhe connection na andu anene nikio no kinewa mbeca na mundu munene ngai ni akorwo ni ukuhe connection na andu anene nikio roto president kuna mbeca no ndukariganirwo ni uguo aya marakumathura niki nikio matarakerio ni ndu ucio ri ka marendo mateithie tando iko marakumathura nigetha mateithie no ukorwo ni ngai ni ari connect na andu anene we mwenyewe benefit kuma kuri andu anene na wewe tukakuteithia kuri andu angi yes Well, niliota my mama akiua nyoka kwangu kwa bafu. By the way, no, your mom does not mean directly your mom. Can mean your spiritual mom. Can start for the church. Hakuna kanitha. Na still orogamira mwanyu. But ndetobe to sodile ke nyoka yakomira akomura gako. Akomira nyumba.
bafu yes that's sina no gakumenya nite burukani hakani bafu umenya bafu ni koruga gwitheria koguo bafu koguo ndungithi gwithamba bafu kwina nyoka koguo kwina roho nituga roho wa nyoka ri na bona rugamira destruction number 2 witchcraft so ono mundu rahora na maroho ma witchcraft na marenda akorwo kiro agikara na undu tare wothingu to ikarite kuruga kara kuria gwithambe ni getha ndugethambe ukorwo ni ureka maundu matari mega niliota nikirana na bwanangu na tuliachana 7 years ago hiyo ni kumaanisha nini haru ko mwe na mundu ri na mwana ko na gitanda-ini kimwe ri wena sotai na mundu ucio no urote nake na tukariganirwo botige oro njoke no urote nake angiko ni mwaragia kana sign ya mbere no urote nake is a sign ya kwamba hena sotai nake tutugo ungikoma na mundu ri rucio affectaga so na frothi o muthu mundu mwana korwo nake ona wahonoka ona wari na thiomi nduriganagirwo tarwa na gukiria andu metu atire matigania no ni akinya agacuthiriria ga profile ekirite mbica riku ni Facebook akarwa ni kia postire ona aya me haha ni uriganeiru Rĩu anjĩte mũndũ atiga batiri hamwe no nĩ athiaga agacuthĩrĩria profile ekĩrĩte gabica karĩkũ status ekĩrĩte kĩ Facebook aroiga atĩa no kona ũndũ ũcio nĩ ũragũtura no nĩ mwatigania 7 years ago bũrũri ndakwĩra atĩrĩrĩ githĩ matiri haha mũndũ wanakoma nake ona ũhonoke kana ũtuĩke pastor mwacamani nake ũguo no atiririkanaga atĩ twarĩ na meko kĩ ũrathaka we ndũtige tigo tũhĩngĩca okay but still bũrũri kĩroto kĩu no wega tũmenye no nĩ hena sotai na mundu ucio iho but still no ikorwo wi roho uri hanene na muthuri waku urenda ndukanogamie kihiko kingi yes okay niliota wachungaji wako kwetu mara mingi makihoya kana ndanatariria zaidi ya hau tarweko tugire ni rakora kwa kwina hunja maita maingi aiko maita maingi ri urona ukonekite no hunjia ri dini wako no korwo mwenyewe nayo kihunjia yes okay what's the meaning of saya mkono an excessive one because I dreamt 2 times. Well, I don't know the meaning. Wira wa tha niki ni time ko ngai no korwo kwira tiriri we hariri kaida kunikara kinya igakora thimu it's about now watch your time right now for example no korwo he mundu reka ngekorwo menyera either ukirwo redeem your time or we hariri kaida kuniga gukinya yes mimi huwa naota tuna fight sana na ex na kwa dikanioni kaundu rorete Facebook ira na kanale he ndio ngano na muno ndirakonire gatakate ga communication na ex na ndu ngima na support na nije hau niho tuli involve your wife to ne mutarani atwira ni wega gu communicate na ex to ndu ngima na support ni wega gu communicate na ex tacokera ringi baruri ndore ngile ki Facebook na ndiona namba nene actually 80% maroigire atiriri ati niwega mwaranirie nigetha mundu uyu anage atiriri tiwe wari riera riaku na tiwe wari iguru riaku frothi no menya tha ici ngirehe ex yaha taruni ati urehere ex yakwa twaranirie yake oria njui itahikaniti ex yangiete akangia nginya no igwa tomugucokono nake ungikorwo mucokanirwo nake tari imagine mo entertain ona wonder ona tareka togegere kana tuge atiriri ex waku ni mwakomete nake ko wena sotai nake arafu ni mwakinya kahinda ni mwaje ko entertain kwaranageria nake umenya mundu mwana ona hajaga yaku na ko yagiteo mundu ona hajaga yaku farothi age wetania kirito uguo uguo taru nemenya mundu kwaja moroko no mutiganite arafu ekwaje itheru tano ndira motho mana farothi ri tukwe uwe ne hetekete ni hetu gitio muno no samari na mundu motho manake kwa jareto ria manya manik ni mete kinya ndira mwena makarigo no uretu hari tano ugikoraga ni ndahorwo thimu ni mundu motho manake ndani kiogo ni sita pasta kana referendi acha atekenos zero tano mundu ucio ni momenyeranite nake muno kungia kinya ni ku adapt na level eno sometimes you go na and what take time ona toro uguo to we kone menyereta wita sweet heart ki o ikora no wadana tike nito no mamenyeranite so digia divokite farothi mundu ragi na ex yake no muri soka no uguo communication gatakate yaku na ex na farothi ndiuga koraniria riri to no ndiuga ati oy muhitũkage ate haria kwa ni ndiuga ati mutire mugwi chat uguo no mugeithia hai fara mugisema hawo ke mugeithia kugeithia ku general not deep all right na tuhoera sweet hatara jire quarantine hona
Haya. Horo gori ni munene muno. Hemora difference ya dream and vision. Had one went in church and fighting with the person, but in spirit like I'm able to see someone and know akona evil spirits. Yes. So tofauti ya dream yoka maida maria maudo komete, vision togi nyokoro komete. Asa. Okay. Haya. Mara mingi mume wangu huota. Nekede igwa kiwa ko fighting. Kandaigwa? Had one when in church and fighting with a person, but in spirit like I'm able to see someone and know akona evil spirits. Yes, kwa ni atiriri. Taro ngekona raje kuona thini wa kiroto, ukiona mundu niramenya mundu ina roho moru. Ngai ni okorwo ikunia ati thini okuru kuna discernment. Okay. Na no okore kio kiruta wira. Na still niro ni kuna baraki roho ni kirono kirwa. Yes. Haya, what is the meaning of dreaming the bedroom burning on fire? Yo ni marriage. Kio ni kiko kirathuka. Ekono mundu muhiku. Na wakati mundu muhiku ri, niro ni satan ya horana ndakana hike. Okay. Ongerarota dreaming of madness. Tikane kurota gurukite. We gurukite. Ndigure yeci. Atando ikono we gurukite though na attack ya meciria make. Okay. No ikoyo warning nigetha hoerwo kana warning nigetha ahoeke ndugwitika hanike. Yes. My husband always dreams talking with his late mom na kuzidisha mamake humwambia anataka akufe. Farodhi ni ngenda kumenya handu hau mamu uyu waho ri akuite kahinda kaigana atia tondu ko arakuire last week no urote nake but still tugaga mundu angikua spirit ya mundu ukuite mundu ucio ndaragia na nikio nginya gwathio mathiko ri pastor kana bishop afatie gutigithukania family na mundu wakua tondu kireke getigithukania andu ri mendanite no gikuo so ko gikuo gioka ni mwatigithukanio na mwatigithukanio ri roho ri ndufatie gwika atia for the first no kore mundu akigika mundu rendete no ndu ucio fatie gutigithukania tondu for you gutiguthukana horo ucio kiroho kira kiramuragire nikiumagira mundu kiroto-ini gikanje gukugia gikaragia nawe ugecire na mamu wanyu no rari na kiroho kira kiramuragire na niye ne njio andu iganona manakua makiaria na andu makuite andu maicire getari itheru so koguo ni kurega na spirit of death. Yes. What about kukatwa mikono with my workmates then nikaenda hosi nikawekwa sahi ni 2 years in a new till now. So kio ni kiroto naguo ndarigona gatagati-ini ho ndorira. What about kukatwa mikono with my workmate then nikaenda hosi nikawekwa sahi ni 2 years in a new till now. Guci ni after miaka iri kiroto kiu. Okay. Na no ira no kimuturaga. So hena maundu mere Farothi haha moko ri marugomagira wira wa mundu to mariko mutige irathimaga wira wa moko maitu so ungiona kiroto-ini kirengo moko maku ri ni attack ya wira waku so hoera wira waku na no tondu that satan okorwa ki attack moko maku oguo moko maku ni mamara attack na nikirugo ne rotigi uguo alafu daisi moko ma mure thina wira gwo ringi hoe satan enda ku attack wira waku tukaurute kana no menya wira waku ku attack ri no rehe murimo moko-ini maku nigetha tukahota kuruta wira. Okay. Yes. Haya, mimi huota vitu zikifanyika mostly about deaths and I have seen 3 times zikifanyika with my family members, so please help. So orota na ikahinga kore tuga kireto magai hane kiroto ri ndahe kiroto nigetha hahure mundu ari ha kiroto nigetha okoni undu muru kahoero nigetha ndukahinge aikoni undu mwega ri okahoero nigetha hinge so koguo ri kwenda morotaga iria nguga lucid dream direct dreams ukarota gugikuo na orota ninga ni gukua ni ucio to for example Farothi ni ndotaga na ingirota mundu fulani mundu fulani ni ucio igirota newe ti neighbor so those are lucid dreams, those are direct dreams no koni undu muru ufatitu kuhoya nigetha undu ucio ndukahinge na nigetha onekane. Okay. Yes. Iliota nikipewa results ya KCP na baadaye after 3 days nikaota nimeenda college. Koguo ni guthoma arathoma tondu ko ni guthoma arathoma ri ni kuonania ni gusucceed thini wa maundu make na ko still ni mutoro wake bado still kuonania thini wa maundu make ri ni ahituka na ahituka ni guthina to the next level of glory. Jana niliota nikiwa airport na niko kwa line but nikajipata niko mahali naombea watu na pia nikarudi kwa my husband kumuuliza tunaenda saa ngapi hivi ni kusema nini. So ekondo na mufango wa guthina ku na njari no we airport ri ku ni ndege na ndege ni ministry tugo kiona ndege ni ministry kuko na niko na ministry ikirona ni kiwanja kia ndege but still uko ni kahoera andu kuko na ministry o thini. Yes. I dreamt my dad and my mom wakiwa wamekatwa mkono na shosho. What could be the meaning? Eyo ni attack ya moko mao na tonginya koroni soso na ko hero hore hanania na soso. Yes.
Na hata nikikimbizwa na ng'ombe most of the time. These dreams keep on repeating. Farothi guatire undu ucio ngefati korora ri ni animals in your dream. Ona ari ndaigua ng'ombe ndĩreciria hena animals. No nginya ngorote ndona ni nyamũ ĩrĩkũ ndĩrona. Nĩ ngũkũ ndĩrona kĩroto-inĩ kana nĩ ng'ombe ndĩrona kĩroto-inĩ na nyamũ ĩno ĩ against me kana ĩ for me now. So no nginya nyone tondũ nyamũ ĩrĩ icembũrĩca character ya nyamũ ĩyo nĩ ũbatiĩ kũmenya character ya nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ. Wamenya character ya nyamũ ĩyo ũmenye ũndũ ũcio nĩ kĩ. For example nĩ ng'ombe ndona na ng'ombe ĩno rĩ nĩ tũĩ ng'ombe nĩ tũĩ nĩ ĩrĩagwo nĩ ĩhaga iria nĩ wega mũno no rĩu ĩno rĩ nĩ kũmũhũrĩra mũhũra. So makorwo nĩ rĩtĩrĩ kwĩna moritũ mangĩũka mamũtorie maũndũ mangĩũka ti maũndũ moru mangĩũka no mamahũthĩre manjie kũmũhota issues ingĩũka cia mũtũrĩre burdens ciũke na cimũritũ nĩ kĩona kĩhũrwo nĩ ng'ombe no tondũ mũkĩona gĩtegĩrĩrio nĩ mũrũthi ma nĩ moritũ maragũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre. So for supposed to pray ũndũ ũcio nĩgetha ngĩoneka neke maũndũ mega. So nĩ wega korwo ndĩrona nyamũ ĩrĩkũ tondũ o nyamũ hau ũrĩa rũgamĩrĩire ngui ũrĩa rũgamĩrĩire wa gũcokia mũndũ kĩrĩa maũndũ marĩa atigĩte roho wa tharia hena kanyau ciga rũgamĩrĩire maroho ma majini. So gũtirĩ kĩndũ nyamũ ciothe hau ũrĩa rũgamĩrĩire koguo no kũmenya atĩrĩrĩ nyamũ ĩno nyonaga rĩ nĩ ĩrĩkũ. Tau no wone njũkĩ. Njũkĩ by the way Farothi rĩ aiko kuna tau he mũtumia tũrĩ nake aronire njũkĩ njũkĩ no meko hoya mũno mũtikanjie ũkanĩra mũciĩ. Haya no idea rĩu nĩ mbĩtĩka yes. We na niĩ ngwĩciragia atĩrĩ nĩ njega mũno Farothi thikĩrĩria tondũ nĩ aũkĩ thikĩrĩria Farothi nona nyamũ ndĩthiĩ kũra ng'ombe tona ng'ombe ĩna maũndũ mega no ĩkorwo nĩ gũkũhũrĩra kũhũra ĩyo against you. Angĩkorwo njũkĩ thaa ici ndona njũkĩ njigĩte gwakwa nĩ niĩ ndaiga no that's positive but ingĩona irio kagũtũ no that one tũbatiĩ kũrora tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah chapter number 7 Assyria marigithanagio na njũkĩ Assyria marigithanagio na njũkĩ koguo nĩ thũ cirigithanagio na njũkĩ no ndũrona kĩndũ kĩũru kwanja ta njũkĩ ciũkĩte gũkũhũra nĩ andũ igana nginya thaa ici tondũ gwitũ gwatũraga njũkĩ bedroom cioka cikaingĩra kũu njũkĩ itaumaga na itathiraga icio kĩrĩ well organized army ya gĩcaitani kwanja no ĩkorwo cigĩte no that one is a positive one but ĩkorwo iko attack that's a negative one kũrarigana kana ira ku attack kana itira ku attack. Okay, yes. Haya Farothi, kuna mara mingi huota sana watu na ni watu najua na nikiomba juu ya huyu mtu naambiwa nimwambie na nikimwambia anapuuza na kitu nilimuotea inatimia. So Farothi ũngĩrota kĩroto toguo sister kana kĩrĩa ararota ũthiĩ wĩre mũndũ agĩkũigua we ndũrĩ ho wakĩmwĩra simple koguo nĩkĩ no weyoha nĩwe we nĩ wamwĩra we ndũmĩrĩri nĩ waheana hena ndũmĩrĩri na nĩguo nginya na female kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ũngĩkaheo ndũmĩrĩri wĩre mũndũ agĩkũigua nĩ wethamba moko no ngũria nĩ ndũmĩrĩri ciothe wagwo nĩ gũtwara tau no wote na mũhunjia thio mwĩre mũhunjia rĩo kĩngo gĩaku gĩthirĩte. Farothi reke twaria haha nĩ gũkũringana tũrĩ kwĩ andũ maragia kana ũthiĩ makie mũndũ ndĩrotire we nĩ ũgũkua take ngũhengerekana no mũndũ ngũrũke nĩ ndotaga mũno Farothi na tiroto ciothe njĩranaga no Ngai angĩnjiguithia ngwĩre nĩ ngũkwĩra no tarĩu he kĩroto ndĩrarotire kĩroto kĩrecokera na ndĩramagwa he kĩroto kĩngirire kĩa mũndũ mũnene mũno by the way rĩu ndĩmwĩre na ndĩreciria nĩ kũmwĩra ndigũo ndirĩgwĩtĩka ndĩmwĩre rĩu kĩroto kĩu kĩngĩhĩtia rĩu gĩũke rĩngĩ no kũmwĩra rĩu no he kĩroto kĩngĩũka na ndũbatiĩ kũmwĩra especially if you are intercessor. Intercessors Ngai nĩ amonagia maũndũ no Ngai ndamonagia nĩgetha marie Ngai amonagia nĩgetha mahoere Ngai no akuonia issue ya mũthuri waku nĩgetha ũhoere ndanakwĩra wambe warie ũngĩmeria na ihenya kĩhiko nĩ gĩathira tondũ waria kĩrĩa gĩtabatiĩ kwaria. Na Farothi no wega kũmenya atĩrĩrĩ no wone kĩhiko kĩa mũhunjia gĩka atĩ obe muhoere no ngeno ndo cio no igwiteka kumwira mwire no mwire na ugi no tiga kuhahura ta ndora mahahuraga andu Farothi ndionire nguite ndionire muthuri wakwa githaria kwenda maare no waithira tonde mana ureherwo nginya uria moima nake kirotho-ini arabu no egariri message ukimekinyia ri huthira ugi ndĩra kũmĩkinyia ũguo ndũkahũrithania andũ hũthĩra ũgĩ ũkinyia message iyo na ĩkinye wega arabu tiga gũthiĩ ũkĩgua na ũkũ barabara atĩ nĩ ndĩrarĩ irio ai niki ati I can't remember when I dreamt. Is it normal?
by the way no wega kuhoya mandiko mugite the memory of the righteous is blessed na nginya ndete no mararirikana muno so ni ubati kuhora meciria maku na nikio tworohagia meciria maitu mothe ndarega na kiriganiro no one ukiririkana. All right, na kuamka kaa kichwa imekuuma ukimaliza ndoto. So those are attacks. Toro ona kuri mundu rotakiro togikira ri maitho make mahana mahuti urigwa maitho mahuti uguo ona toro uguo kana urokira kiroto-ini ukigwa ni maitho ni ratheca theco kana ukigwa unogite toro he mundu ranjiraga ati arotaga akirutithio wira agiukira anogite umenye kuri andu mandikirwo the yake roho barothi dia kiburi matingiandikwo makiandikirwo nenda imono the yake roho matura marata marutaga wira gukiri mwini twanjiria andikitwo ku tauni ndikwenda ukigwetana handu kamenya niha no he mundu arutaga wira muthenya atithaga toro no utuko akoma aigwo getwo ritwa agokira niguo athambagia indo na niguo tindaika maundu maria mothe bati gwika yani maya ni maroho he maroho marutithagia andu wira ndikwenda kugweta mundu mutikamumenye no he mutongoria njui arotaga atoretwo kwa uchawi ni mutumia wake arotaga akirima andu maini agiukira ne toro agiukira aiyurite gicorocoro kia andu maguru na makiroto ona hakiri jambengi yana ku gwitu yarotaga ekuithio bao tuko ekuite bao egukira kiroko ena miura ya bao goko ujire kiu niki so kuna ni undu cio umarie undu cio umarie one of the spirit so ongirota urautithio wira kaje iroto icio iroto ingi ciota gukuhakwo na wira muturire waku. Yes, I dreamt casting demons in my village. Kiu rege gira ndokori atiriri hena maroho bati kuruga namo kuma gicagi-ini magikuma thutha mamborokinya maundu maku mothe. Yes. Dreaming your boyfriend driving a very clean car at night. Ate todo ello tingi wado vai so fraudire no wega tugio ndatheka riri tando ni boyfriend yake na atorithia ngari na ni clean car ni clean ni hau ni clean car kuga ati kwena utuko ri umenye utuko ni umaanishaga morito utuko ni umaanishaga bara utuko ni umaanishaga kiriro tando kiriro giokaga utuko no ruo yo ri ena ngari njeru na ngari tugire niki ni ministry koguo no korwo kigera morito fulani no bado no araturikania. Yes. Okay, Fred, mimi niliota na father in law alikufa 13 years ago. Alituambia ati hatujui yeye ni Muisrael agate. Refuse the spirit of death. In fact ogenora tonado makuire regana roho agekuo kana roho abirira kana murimu ure waragirio cio ndwako niguo uragwetha. Yes, mimi niliota na bai wa shamba na ilikuwa na nyasi. Ati ukirota ogeka ati ararotire akigurwo mugunda no ai na nyeki nyingi by the way no wega muno umenya mugunda tugwino ni rugamagira ngore ya mundu but still we tahoya muno no korege arakonio we hena mugunda okugurirwo. Haya, now many times working in my former job without being paid. I left that job 10 years ago. Jesus Christ. Tokaja kiroto kake. That's backwardness ni kihoke ya besa. Tonona ndurariho. That's an attack ya besa. Yes. Okay. Ugereiga ati na kuota uko na mchungaji nasaidia batali kuja kwangu birthday kitu lakini alienda na bag 3 zimejaa na pia TV na akasema hata kaa kwangu tena akuwa amekasirika. Hiyo ni nini? Kile ihui ati na kuota uko na mchungaji nasaidia batali kuja kwangu birthday kitu lakini alienda na bag 3 zimejaa na pia TV na akasema hata kaa kwangu tena akiwa amekasirika. Hiyo ni nini? Ngoja kidogo. Kwani alikuwa anakaa kwake? Dini wa dream ona gaikara gwake. Tonaona ID na indo ici ndiko muna munengera kana kuyoya. Tando kono kuyoya alikuwa ya mundu wa TV yaku. Tugayo ni kuri bara kuri andu mahoraga andu arangi bara cia kiroho na ntugire na ni gwenda njuge ubaruthi aiko ni muhunjia ni githeri muhunjia kuri andu moka kanitha-ini maikara mekere magathie ndukamurume ndeke athie kuri andu mari hau gwa kahinda marehe angi macoke mathie ni tando ni urumu taru difati kuya guthie na TV ya mundu na indo cia mundu so ucio ni mundu kiroho giaku kiroho giaku ni akwata kiroho giaku giakati. Yes. Okay, I dreamt with funny insects zenye sijawahi ona nikiwa kwetu Shags. Uto tu insects tulikuwa tunanifuata kila mahali. Yes. So I call insect ile no wega tugire animals ciothe kana insects ciothe si against you. Sura ni bara ya kiroho. Na iko iragenda kwa attack mutwe rora ni meciria maku. Niliona Bishop ameiba TV ya bedroom ya mama.
Hiyo ni attack ya tugata. TV ni tugata. Okay. Niliona nikifanya mtihani but nilifail, inamaanisha nini? Ati kigerio. Na kigwa. So no wega kumenya those are test of drive. Ni wega undu uria areka ri arore to no kore gifiro ndini undu ucio. Okay, niliota nikiwa sioni, nilingangana, ingine yenye huwa inajirudia mara mingi, nikiwa nimebeba mtoto inafika a point ninashindwa kumbeba, yani ni mzito sana. So ugirota wina ndurona ni attack ya vision yaku. Tono memba ithemo guteithagia kuona. So saitene ahorona vision yaku. Na no kore undu uria uretikeria Ngai ri vision hiyo igethira. Na ufu no nginya ina mwana. That's the beginning. Responsibility ingekora igekurema. Nikirona mwana ni akuritohera, ndogeta kumukua. Hena responsibility ungekora keheo cia kurema. I was pregnant, nilikuwa naota nikibleed, but after some time unfortunately I miscarried. So it was a dream kana undu wacokiro keheo. Arotire akibleed, agicoka I was pregnant, nilikuwa naota nikibleed, but after some time unfortunately I miscarried. Kweci ni kino kiroto. Tawe kone kiroto ri, ogiona murito ri, hena positive side. Positive side atiri, that's a vision that you carry. No gino no miscarriage ri, korona ni ki kiroto kana kio ni kirewe na kiu. Hena mundu retekeria Ngai, hena bara eho, saite ndenda makinyanire. Nikirona deo kiuma. That's the vision the vision of your. Okay. Tunora iroto cigana ona cia muico tondu iroto ici ni nyingi, icio ngigorora ciothe ri. We please help. Niliota mara mingi sana in my former village primary and secondary school. Nimefast na bado inajirudia. Farodhi kiuno no ataore leo. Backward. No ni handu haria handisha ni haha riri. Ara fast. No kirecokera. Yes, by then ukoro riri. Kuko na stubborn demons. Steve atara gukua ngoro. Kufatara uthi na mbere kuhoya. Na ningio ngono ndocio no wale mari. Seek a higher authority. Okay. Yes. Niliota nikiwa na damu na mdomo, and my aunt akaniuliza, unataka kufa uache watoto wako? After 2 days nikaanza nose bleeding, then kutoka na mdomo. So koguo agikoni wala utote undu ucio ri, iyo ni attack ya health yaku. Number 2, that's a blood covenant. Kaja ata mirimo yothe ngireho na regana blood covenant. Yes. Wow, hey. Ndaude mathaa maitu mathiete muno. Ndauto pekino ndona hete maundu magitwana kama mairoto. Hena tundu tugana ona mare tutanari. Jika no turikiririe nigetha riri. What do you think? Yeah, by then no tukiatiri turikie kiria ha. Maundu maria mabata muno ndu mabati kumenya. Yes. Ninge matika make Farodhi. No nini no turikinya nginge tuke ringi. No turicoka ha iroto still. Ntoroka ndame tondu iroto ici ni ungirora mama tondu ni njuni gucigerera. Ici ciothe ni iroto urona. Yani andu ya 510 Farodhi yothe mea mundu agikiandika ngiroto ki mundu hotha wikate. Iroto ngiri mwana. No ciguka comment-ini after post video no. Imagine. So Farodhi tugetire ni ugakorwa numbers. Ni namba iriku irapia kana tu madu igana. Tono korwo ni number 5, number of grace namba kana korwo na 30 igikora kora after 30 days kuno ndo kuhanika. So no gakomenya ni namba cigana. Numbers that I'm seeing in my dreams, by the way. Ni namba tano namba cio there ni irugamiriire undu thini wa mutiro waku. So no gakorwo ni namba iriku irapia. Then you need kuangalia colors. Colors otagona ndina teno yako ha. Kara ni ile meaning. Utikara tele meaning. To no letona kara blue. Rona ni heaven. Kana the grace of God. So no kona kara. So kara cio there no gakomenya o kara ri. Irugamiriire ki. Then Farodhi no gakorwo object. Ndio me ha mundu arenda turore kiroto giake. Ndo nginya ngimaige Farodhi yani uja soma yangu na vile ni ta imagine to Venancy. Ndio imagine andu igana magutu ku complain to tina ro kiroto kiao. Heo kando taigana rimwe kana magana meri thana ro kiroto kiao. No tu gicirora go kahora. Yes. Farodhi ri. Abu no wega. But when my career ha. Eno no topic ni muno. But kuma hera jikuta na iroto ndi dariki. Na tutingereki ona riu. So koguo ri ikaro hau. Ni tuguthina mbere gucuthire maundu maya na njira uriku muno. Na ngine guthina mbere kurathima na kwarire makeria. Taruga ini ka maundu magana wona manene. Ini. Farodhi ri na kihutie tu kaundu kamuico tue no igakorwo atiriri thini wa kirathi giaku thini wa kiroto giaku ri are you participating
Are you the focus in your dream? Yes. Thini wa kiroto ri we niwe focus. To not for no nyoto na we kiroto ini na ndogeto na kiroto ini no focus tinie. Tore mwari tu regeta ko jure kiroto. Na kigeni muno amekodo meeting mari yaga no makiona nduture harukite. Ina beta sigana igiri. He mwiri tu how specific. Egithi ko githeria mwiri tu ucio. You see. That dream ho kiroto ini kiria not we. Focus ni mundu uria weho uria ugitherio better no focus koguo no wega kumenya atiriri ni ni focus ni no dream kana my mother kana my brother no focus no main character ni no dream weyo no oro ne ko ondo cio ora mukira mundu ni no kira tukire ni menya atiriri dream we no ri ni ndeho no ira focus muno ni ni kana ire me hau taru to cio ri rings ni to ni maundu ma marriage maundu ma love ko mundu cio ro kiko gya kine kurugama no ko tu muhiku ni ko hika simple. So that was a focus yari ya mundu cio kono ya kumenya ndire ya participate kana ni focus kana ni no ko obusa brother osabusa na me no nyone ndiona andu makirwa we muroreri ni ana frozi kiro to kona ai ngani mbaro ire so we ne kwirorerwa ngeira ko ni gure andu aria koguo ni kiure kathini okiro to no wega kumenya ndu cio wamenya uguo wisha. All right. To gwisi tukurikiria hau umuthi mudambe oheane namba yaku niguo ni talk Reverend Cephas na ngikire na ngeithini wakwa namba ko ni 0726 511792 0726 511792 namba ndo mahudire 0726 511792 tukaje iroto cio njuru iria njega ri cihore hingi. All right, nawe aratwira make sure no wa subscribe tono ni nyoni he andu mekuwa tutinona notification barothi umuthi ni notification taboko ni famu hau kenda ka ni subscribe te ucoke like video no na woe link yo wikirie mundu uramenya ni eguteithika kuhitukira topic ino twagweta. Thank you so much Reverend. Niguo. All right.